Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya gũtegwo kwa Bikira Maria hekarũ-inĩ. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa kũguũrĩrio 11 kamũhari ka 4 nginya ga 12. Niĩ John nĩ ndaiguire mũgambo ũkiuga, aira acio erĩ nĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ ya mĩtamaiyũ na mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ ya kũhangĩrwo matawa, arĩa marũgamĩte mbere ya Mwathani wa thĩ. Mũndũ o wothe ũngĩgeria kũmathũkia, mwaki ũriumaga tũnua-inĩ twao ũkanina thũ icio ciao, na koguo mũndũ ũrĩa ũkageria kũmeka ũũru nĩ akoragwo. Aira acio mena hinya wa kũhinga igũrũ nĩgetha gũtikoire mbura ihinda-inĩ rĩothe rĩrĩa megũkorwo makĩratha. Ona mena hinya wa gũtua maĩ thakame na wa kwananga thĩ na matũhũhũ ma mĩthemba yothe maita maingĩ o ũrĩa mangĩenda. Na rĩrĩ, marĩkia kũheana wĩira wao, nyamũ ĩrĩa yumaga irima rĩrĩa iriku rĩtarĩ mũthia nĩ ĩkarũa nao na ĩmahote, ĩcoke ĩmorage. Nacio ciimba ciao nĩ igatigwo ciaraganĩte njĩra-inĩ cia itũũra rĩrĩa inene kũrĩa Mwathani wao aambĩirwo, rĩrĩa rĩtanagio na Sodomu kana Misiri. Andũ a kuuma ndũrĩrĩ-inĩ ciothe, mĩhĩrĩga-inĩ yothe, thiomi-inĩ ciothe na iruka-inĩ ciothe nĩ makerorera ciimba icio ciao mĩthenya 3.5 na matikareka ithikwo. Nao andũ arĩa matũũraga thĩ nĩ magakena nĩ ũndũ wa aira acio kũũragwo, na nĩ magakũngũĩra magĩtũmanagĩra iheo, tondũ anabii acio erĩ matũũraga mathĩnagia andũ a thĩ. No rĩrĩ, thutha wa matukũ macio 3.5, mĩhũmũ ĩrĩa ĩtũmaga andũ matũũre muoyo ĩkiuma kwĩ Ngai, ĩgĩtonya thĩinĩ wa aira acio, nao makĩrũgama na igũrũ. Na rĩrĩ, andũ arĩa othe mamonire magĩtigĩra mũno. Aira acio magĩcoka makĩigua mũgambo wanĩrĩire umĩte na igũrũ ũkĩmera atĩrĩ, ambatai haha. Nao makĩambata na igũrũ mĩitu-inĩ, thũ ciao imeroreire. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani arogathwo, o we ndũmba yakwa ya ihiga. Mwathani arogathwo, o we ndũmba yakwa ya ihiga. Mwathani arogathwo, o we ndũmba yakwa ya ihiga, o ũrĩa ũmenyithagia moko makwa mũrũĩre wa mbaara, ciara ciakwa agakĩiruta ndathano. Icokia. Mwathani arogathwo, o we ndũmba yakwa ya ihiga, o we mũnjĩki maũndũ ma ũtugi, na nowe kĩhingo gĩakwa kĩa hinya. Ningĩ rĩangĩro rĩakwa rĩakĩtwo iraya na igũrũ, nĩwe ngo yakwa na nowe ndahagĩra harĩ we. Nĩwe ũtũmaga andũ mahorere arĩa me watho-inĩ wakwa. Icokia. Mwathani arogathwo, o we ndũmba yakwa ya ihiga. Ngai nĩ rwĩmbo rwerũ ngagĩkũinĩra, ngũinĩra na kĩnanda kĩrĩa kĩgetetwo na nga 10. Nĩ Ngai ũheaga thamaki ũhonokio, nĩwe ũnyitũkagia Daudi ndungata yake, akamũruta harĩ ũũru wa njomo. Icokia. Mwathani arogathwo, o we ndũmba yakwa ya ihiga. Rwĩmbo rwa Injili. Mũhonokia witũ Yesu Kristo nĩ aninire gĩkuũ na akĩanĩrĩra atĩ nĩ tũgatũũra muoyo. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 20:27 nginya 40. Na rĩrĩ, andũ amwe a Asadukai, arĩa moigaga atĩ andũ arĩa akuũ matikariũka, magĩũka kũrĩ Yesu makĩmũũria atĩrĩ, Mũrutani, Musa atwandĩkĩire atĩ mũndũ angĩhikania acoke akue, atige mũtumia atarĩ ciana, mũrũ wa nyina na mũndũ ũcio, no mũhaka ahikie mũtumia ũcio nĩgetha acokerie mũrũ wa nyina mbeũ. Atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ na ariũ 7 a nyina ũmwe. Ũrĩa mũkũrũ akĩhikania, agĩcoka agĩkua atarĩ ciana. Nake wa kerĩ akĩhikia mũtumia ũcio, agĩcoka onake agĩkua atarĩ ciana.
onake wa gatatũ otaguo, kinya othe mũgwanja makĩmũhikia, nao magĩkua othe matarĩ ciana. Thutha ũcio, onake mũtumia ũcio agĩkua. Rĩu-rĩ, rĩrĩa arĩa akuo makariũka-rĩ, mũtumia ũcio agagĩtuĩka wao, tondũ othe mũgwanja nĩmamũhikĩtie. Nake Yesu akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, andũ a gũkũ thĩ nĩo mahikanagia na makahika, no rĩrĩ, andũ arĩa magatuo agĩrĩru a kũriũka, matũũre muoyo hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka, matikahikanagia kana mahikage. Andũ acio matigakuaga, tondũ magakoragwo mahana ta araika. Andũ acio magakorwo marĩ ciana cia Ngai, tondũ nĩ magakorwo mariũkĩte kuma kũrĩ gĩkuũ. Onake Musa nĩonanirie ũhoro wa kũriũka kwa akuo, harĩa harĩ ũhoro wa kĩhinga gĩkĩhĩa etire Mwathani, Ngai wa Iburahĩmu, Isaka na Jakubu. Nĩ ũndũ ũcio, ti Ngai wa arĩa akuo, nĩ Ngai wa arĩa me muoyo, nĩ ũndũ andũ othe arĩa marĩ muoyo matũũragio nĩwe. Nao arutani amwe a watho makiuga atĩrĩ, Mũrutani, nĩ wacokia wega. Moigire ũguo nĩ ũndũ Asadukai acio matiacokire kũmũũria kĩũria kĩngĩ. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Ona korwo gĩkuũ nĩ gĩtũkoraga, ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie Kristo nĩ akuire na akĩriũka, twĩrĩirwo muoyo wa tene na tene. Gĩkuũ ti kĩo mũico witũ, kĩheo kĩa muoyo nĩkĩo igai ritũ. Tũrĩ ciana cia Ngai, na Ngai witũ e muoyo, nĩwe mũheani muoyo, na nĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Ngĩkwĩhokera mahinda marathime, thiĩ na mbere na kũgerera nginyo cia Kristo, tondũ nĩwe kũriũka na nĩwe muoyo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.